Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Bernard. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi EZEKIEL 36 kamũhari ka 23 nginya ka 28. Na rĩrĩ, nĩndĩrĩonia ndũrĩrĩ ũrĩa rĩtwa rĩakwa rĩrĩ inene na itheru, o rĩu rĩagithirio gĩtĩo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, o rĩu na inyuĩ mwagithĩtie gĩtĩo thĩinĩ wacio. Ndũrĩrĩ nĩirĩmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani rĩrĩa ndĩrĩmũhũthĩra gũcionia ũrĩa ndĩ mũtheru. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndoiga. Nĩngũmũruta ndũrĩrĩ-inĩ na mabũrũri-inĩ mothe ndĩmũcokie bũrũri-inĩ wanyu, ndĩmũminjaminjĩrie maĩ matheru, ndĩmũtherie kuma kũrĩa mwanethahia na mĩhianano, na ndĩmũtherie kuma ũndũ ũngĩ o wothe wanamũthahia. Ngũmũhe ngoro njerũ na roho mwerũ, nĩngũmũthengeria ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ndĩmwĩkĩre ngoro njathiki. Nĩngwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, na nyonage atĩ nĩmũrarũmĩrĩra mawatho makwa na mũkahingia maathani makwa. Na inyuĩ nĩmũrĩtũũraga bũrũri-inĩ ũrĩa ndaheire maithe manyu, mũgĩtuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, thĩinĩ wakwa cokia muoyo mũtheru na mwĩkindĩru, ndũkananyingate nyume harĩ we, na ndũkanathengerie muoyo waku mũtheru. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na muoyo mwĩyenderi. Na niĩ nĩndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku, acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Amu we ti magongona ũkenagĩra nĩguo ngũrutĩre, ihaki rĩa njino tirio we ũngĩkenio nĩrĩo. Magongona ma Ngai nĩ muoyo ũrĩa mũthuthĩku. Amu we Ngai ndũiraga ngoro ĩrĩa thuthĩku na ĩherete. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Njĩtĩkĩria menye mawatho maku, na nĩngakenio nĩ magegania maku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 22:1-14. Ningĩ Yesu akĩmarĩria na ngerekano akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũthamaki ũrĩa wathondekire iruga rĩa ũhiki wa mũriũ. Agĩcoka agĩtũma ndungata ciake ithiĩ igete andũ arĩa metĩirwo iruga, no gũtirĩ wetĩkĩrire gũka. Thutha ũcio agĩtũma ndungata ingĩ agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi mwĩre arĩa njĩtĩire iruga atĩ, iruga rĩakwa nĩrĩharĩrie, ndegwa ciakwa na tũtegwa tũrĩa tũnoru nĩ thĩnje, na irio ciothe nĩ hĩu. Ũkai iruga-inĩ rĩa ũhiki. No andũ acio metĩirwo iruga gũtirĩ warĩ na bata narĩo. Mathire ona mbere na mĩhang'o yao. Ũmwe agĩthiĩ mũgũnda wake, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake, nao arĩa angĩ makĩnyita ndungata icio ciatũmĩtwo magĩcihũra, magĩcoka magĩciũraga. Mũthamaki nĩarakarire mũno, na nĩ ũndũ ũcio agĩtũma thigari ciake igĩthiĩ ikĩũraga oragani acio na igĩcina itũũra rĩao. Agĩcoka agĩĩta ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, iruga rĩakwa rĩa ũhiki nĩrĩharĩrie, na arĩa megwĩtĩtwo
matikwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Thiĩi njĩra-inĩ na andũ othe arĩa mũkuona mũmetĩre iruga rĩa ũhiki. Nacio ndungata icio igĩthiĩ igĩĩta andũ arĩa othe cionire, igĩĩta andũ ega na oru, nayo nyũmba ya iruga ĩkĩiyũra ageni. Na rĩrĩ, mũthamaki agĩcoka agĩthiĩ kuona ageni, akĩona mũndũ ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki. Agĩkĩmũũria atĩrĩ, mũrata, ũtonyire gũkũ atĩa ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki? No mũndũ ũcio ndacokirie. Mũthamaki agĩkĩra ndungata atĩrĩ, muohei moko na magũrũ, mũmũikie na kũu nja nduma-inĩ. Kũu nĩkuo gũgakorwo kĩrĩro na kũhagarania magego. Nake Yesu akĩrĩkia na kuuga atĩrĩ, andũ aingĩ nĩ metĩtwo, no anini nĩo athuure. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Twaigua ngerekano ya mũthamaki wetanire iruga rĩa ũhiki wa mũriũ. Arĩa metĩtwo makĩhe mĩhang'o makĩaga gũka. Nao arĩa mokire kuma na kũu njĩra-inĩ cia matũũra magĩtugwo wega, tiga o ũmwe wao ũtarĩ na nguo ya ũhiki waikirio na kũu nja nduma-inĩ. Ngerekano ĩno ĩratuonia atĩ Ngai nĩwe mũthamaki mwene iruga, na iruga rĩake rĩrĩ oho ona rĩu, ona kwĩna korona rĩtiratĩra. Na niĩ nawe nĩtwĩtĩtwo tũkenere mawega ma iruga rĩa mũriũ Yesu Kristo. Na ta wĩyũrie we wĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ kĩa andũ acio twaigua. Hihi wĩ gĩkundi-inĩ gĩa kwĩhe mĩhang'o, ona ĩ mĩhang'o mĩega. Ririkana ona acio metĩtwo nĩ mũthamaki marĩ na mĩhang'o mĩega, no ĩgĩtũma magĩre kĩene gĩtĩo kĩrĩa mahetwo nĩ mũthamaki gĩa kũmeta iruga-inĩ. Hihi wĩ ũmwe wa kwaga nguo ya ũhiki, atĩ ona ũhetwo kamweke ga kũrĩanĩra na mũthamaki, no ũrathingata mehia, gũtirĩ na kwĩrira kana kũgarũrĩra kwa ngoro na meciria. Ndũrenda gũtiga mĩtugo ya njĩra-inĩ kũrĩa ũrutirwo, ũkaiyũrwo nĩ mũkoroko wona nyama noru, ona ndũrona bata wa gwĩthamba moko. Ndĩraria na ngerekano ona niĩ. Menya atĩ mũthenya wa ciira nĩ ũroka, na taririkana na ũmenye na kũu nja kwĩna nduma nene na kĩrĩro na kũhagarania magego. Mũrata wakwa, wĩbange ũkorwo wĩ gĩkundi-inĩ, gĩkundi kĩrĩa gĩkũgĩa na kahinda kega na ga gĩkeno na mũthamaki. Ngai nĩ atwĩtĩte tũtuĩke a kũingĩra ũthamaki-inĩ wake, na hena gĩikaro kĩa o ũmwe witũ. Kwa ũguo ũka ũtuĩte itua, na nĩgetha Ngai akũminjaminjĩrie maĩ matheru, agũtherie kuma kũrĩa wĩthahĩtie, akũhe ngoro njerũ na roho mwerũ, na agũtũgĩrie ũkorwo wĩ gĩkundi-inĩ kĩa arĩa aamũre. Nĩtũhoe. Mwathani, nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ ũrĩa ũtũharĩrĩirie iruga ũthamaki-inĩ waku. Nĩ ũtwĩtĩte na wendo mũingĩ,
twakuhoya uyurie ngoro ciitũ ũũgĩ wa gũthingata maũndũ ma bata mũtũũrĩre-inĩ ũyũ marĩa megũtũteithia gũkinyĩra maũndũ mega marĩa me ũthamaki-inĩ waku, tondũ kũu nĩkuo ũtũharĩrĩirie ũtũũro wa tene na tene. Twakuhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia